Nĩ mũtuthũko wa ndogo ya gũita maithori ĩkĩrekererio arũmĩrĩria mwandĩki wa nenda-inĩ Morara Kibaso. Ni maabitha a borithi makimarutũrũra nja wa igoti rĩa Milimani thutha wa kwambĩrĩria gũkũngũĩra makĩinaga nyĩmbo cia ũtorania thutha wa Kibaso kũrekererio nĩ igoti. Mageria mao ma gũtwara na mbere ũkũngũĩri ũyũ mũciĩ mũnene wa Nairobi ũkĩringa ihiga thutha wa kũrutũrũrwo marorete taũni ya Nairobi na ndogo ya gũita maithori. Maya mahanĩkĩte thutha wa Kibaso kũrekererio na mbondi ya ciringi 50,000 akĩandĩkithĩrio thitango ya ũhũthĩri mũũru wa nenda cia ũkinyanĩria. If David Lagat or William Ruto thinks that this post has injured their reputation in the eyes of right-thinking members of the society, their recourse is in the civil court. They sue for defamation, and criminal defamation is no longer applicable in our legal system. Ona kũhana ũguo, itua rĩa kana nĩ agũthitangĩrwo thitango ĩyo rĩkanĩrĩrwo wa gatano kiumia gĩkĩ thutha wa mwena wa mũthitangwo kuga matithereirio wega no mũthitangĩte. Oho ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu nĩ arekereirio na mbondi ya ciringi 50,000 thutha wake kũnyitwo mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ na gũkinywo igoti-inĩ rĩrĩ na thitango ya kũrumana. In a public place, namely Ruiru Stadium, used abusive words to it, ha ha ha. I swear to God that that person to burn in the stomach while dosing. Ha ha ha. Dogs are many. This is one. I swear to God, how comes we worked for him and does not appreciate us? These are evidential questions. As much as we are all entitled to our opinion, but our opinion should not affect the rights of others. Ota Kibaso, itua rĩa kana thitango ĩyo nĩ gũthiĩ na mbere ĩgatuithanio mũthenya wa gatano kiumia gĩkĩ. Mawakiri a Waititu makiuga thitango ĩrĩa Waititu andĩkithĩirio ndĩrarũmanĩrĩra na gĩko gĩake. I am convinced that the nature of the charge is not one that can motivate the accused person to fail to turn up for plea taking. Ngiri TV, Jetagwo Jenga, Owabui.